Ah, nyita ũguo ũngĩthiĩ baba, nyita ũguo. Ĩĩ, nyita ũguo. Yes. Ĩĩ, reke nyitĩre mwena ũguo ũguo. Ĩĩ. He guoko rũrĩa haha thĩ ũguo. Good. Icio nĩ title deed. Ĩĩ. Yes. Cia. Na title deed ici rĩ, nĩ cia Konza 3. Uga amen. Amen. Amen Ngai. Amen Ngai. Ici nĩ cia Konza 3. Iria tũreraga andũ tũkamera atĩrĩrĩ, andũ Ĩĩ. cinyite ũguo. Ĩĩ. Tũkamera atĩrĩrĩ, Ĩĩ. title deed cia Konza 3 rĩ, ciĩ riko Ĩĩ. na nĩ cigũka. Ĩĩ. Nĩcio icio. Koguo Konza 1, Konza Konza 2 2 na Konza Konza 3. 3. Twarĩkia ũhoro wa. Nĩ twarĩkia ũhoro wayo. Rĩu andũ a Konza 2 na Konza 3 Ĩĩ. mweterere mweterere mũthenya ũrĩa Ĩĩ. tũkũmwĩta wa Investors Day. Ĩĩ. Tondũ ũrĩa twacoka Nairobi nĩ tũgũthiĩ kũbanga Yes. onakorwo kuma maũndũ nĩ maingĩ mũno rĩ Ĩĩ. nĩ tũkũbanga. Kĩrĩa mũrabataraga nĩ gĩkĩ Nĩ ona ti title. igongona. Ĩĩ. Tondũ ũngĩka igongona ũcoke ũmere cikoima next week. Exactly. Matingĩthikĩrĩria. Exactly. Koguo no mũthenya twatigia gũbanga wa andũ a Konza 2 na Konza 3 mahote kwamũkĩra document ici ciao cia thirikari. Na tondũ tũtinoka na mũhunjia Ĩĩ. tũtigũcihoera Ĩĩ. nginya ũrĩa tũgaikara na thĩ na mũhunjia. Ngwĩcirĩtie kuga nĩ tũtinoka na mũhunjia. We nĩwe ũkũhoya nĩguo ngwĩcirĩtie kuga. Eh. Na ndarikana rĩrĩ maguta me haha ngari-inĩ andũ ũramahutia. Matigirwo haha. Niĩ ndĩ mwana mũgĩ. Na rĩu weheria cuba yuma ya maĩ. Ndeci nĩ kũmoya ũramoya ndũnamahutia. Kũnjĩra hutie maguta ma kwamũra barũthi rĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũgĩ, niĩ ndingĩtĩkĩra niĩ. Haya. Document ĩno nĩ yathira kana no ici ciuma ho? Ndũkĩhorere barũthi. Ici nĩ cia mbere cia Konza 3. Ĩĩ. Koguo andũ a Konza 3 Ĩĩ. rĩu ona mũndũ ũrarĩ na kabalance ũrendaga kwamba gũ test Ĩĩ. ĩ kana ciho Ĩĩ. atĩ niĩ ngarĩha kabalance wona cioka ũguo rĩ, Konza 3 titles are ready. Rĩu mũndũ arabatara o kũhũra thimũ obici Ĩĩ. kuma rũciũ kĩroko. Ĩĩ. On no rĩu rĩ tũtirĩ ũndũ tũkwamba gwĩka citambĩte kũhoerwo. Ĩĩ. Koguo nĩ nĩ cikũhoerwo Ĩĩ. nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. No maikĩirio mbica No wĩikĩirio mbica no wone. matigũtirĩ mũndũ ũngĩ nĩ No gũtirĩ mũndũ ũngĩtũmĩrwo kana anengerwo itambĩte kwĩrwo nĩ thengio Ĩĩ. nĩ ũndũ wa gũkorwo ciũkĩte. Ĩĩ. Bwana Madam Wakili, Bas. yours. Haya, ti thiru. Hena mũrigo ũngĩ wĩ haha bado. Na Na thikĩrĩria. ndarĩkorwo ma Na nĩwona ici twoka nacio haha ũguo. Ĩĩ. Ũmenye tũkuire gacunjĩ, tũtingĩkua ciothe, tũkuire gacunjĩ. Koguo ici cia nĩ cia gũka kũrũgamĩra rĩrĩ, Ĩĩ. kwĩra andũ title cianyu ciĩ tayari. Yes. Mũndũ ũrarĩ na kadauti kanini atĩ ga title ĩ ngarĩ hacio ndaciona, ciĩ tayari. Good. Good. Ndarĩkorwo ici nĩ cia Miami. Hau no wagwa Ngai kidogo. atangĩteithia. Hau no wagwa kidogo, no Ngai akĩrĩ o mwega na nĩ mwĩhokeku gakanyita oro ũguo. Haya. Gaka nako barũthi rĩ, nĩngwenda ũkanyitĩrĩra oro ũguo. Rĩkia gũtũma M-Pesa, kana ti M-Pesa ũgũtũmaga? Ah, na he mũndũ ngwendaga gũtagi, na nĩ ndiganĩirwo. Ndũkamake nĩ ngũmũtagi. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩno nĩ yaneneha. Rĩu kĩithiĩ ũguo. Ĩno nĩ yatunguha. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ a Ngai, icio title nĩ cia Miami. My goodness. Miami Gardens Matu. Icio cia Miami. Rĩu rĩ, korwo twĩna atumia haha nĩ mangiuga ngemi. Twĩ nake. Haya, sawa. Ngemi, ngemi, ngemi. Ciambagio ha. Tũmwĩre ngemi auge mbu. Kana akae. Ĩĩ. Haya, athuri nao matiugaga ngemi nĩkĩ mekaga? Kũgũthithia magũrũ. Kũrurumĩria. Ta mbunge. Ũguo. Mbunge mekaga ũũ. Ĩĩ nĩ ũguo, ũguo. Rĩu rĩ, andũ a Ngai, ici title deed nĩ cia Miami Gardens. Yes. Iria tũtũrĩte tũmwĩrĩire. Miami. Finally. Na nĩwe ĩrarĩ na mburoti iria nyingĩ mũno. Niĩ ona tũtirĩ twendia mũgũnda mũnene ũguo. Ĩĩ. Na nginya ona ndakinya handũ ngamaka ngarigwo atĩ nĩ cikauma. Na reke ngwĩre Na andũ arĩa mena history itũ no mamenye Miami twamĩendagia tũkĩendagia Konza 1, 2 and 3. Yes. Koguo nĩ twahingia kĩgeranio kĩrarĩ kĩritũ mũno. Mũno, Gĩa mũno, mũno, project mũno, mũno, mũno. inya twendirie hamwe hamwe. Yes. Ĩĩ. Ta reke ndĩmwĩre andũ a Ngai. Ĩĩ nĩ ũĩ tũrendirie rĩrĩ, tũrendirie Boston tũramanengera title. Ĩĩ. Tũrendia Diapon tũramanengera title. Tũrendia Konza 1 tũramanengera title. Konza 2 tũramarutĩra title. Konza 3 nĩcio ici nĩmuona haha. Miami title nĩcio ici. Ĩĩ nĩ tũtirĩ na thirĩ wa title barũthi. Haya. Ĩĩ nĩ tũtirĩ na thirĩ wa title. Tũtirĩ na thirĩ wa title ona ũmwe. Atĩ project twĩkĩte tũkarĩkia tũkakũrutĩra andũ title. Ĩrĩa twĩnayo rĩu nĩ Beura Ĩrĩa tũroimire ĩrĩa tũgĩũka gũkũ. tũraumire tũgĩũka gũkũ Ĩĩ. na process tũkũmĩambia next week. Ĩĩ. Ĩno nayo rĩ gĩtirĩ tũrakĩambĩrĩirie. Yes. Koguo so far mũndũ ũtaratũĩ, mũndũ ũrarĩ na nganja nĩ amenye gũtirĩ project twarĩirwo na ĩmwe twĩna thirĩ na mũndũ nayo. Ũguo. wa title. Nĩ tũrutĩte ciothe, we no ũkorwo wĩna gathirĩ gaitũ, no ithuĩ tũtirĩ na thirĩ tondũ title deed nĩ twaruta. Rĩu ma ũngĩkorwo atĩ ũtarĩkĩtie kũrĩha na twĩna taito yaku atĩ ũtũmĩre mĩonaga nĩ wayona ndũrĩkĩtie kũrĩha ũguo Barothi, ndũngĩmĩoya. angĩkorwo hena ũndũ ndĩratũraga hoyaga Ngai nĩ kuona atĩ mbere ya tũthiĩte Christmas. Na nĩ wamerire. Ĩĩ. You actually said. Mbere ya tũthiĩte Christmas, Ngai atũteithie mũno, tũkorwo tũrutĩte title deed cia project icio ciothe tũrarĩ nacio. Na rĩu rĩ, the good news, andũ maroragia ĩhĩ gũgathio rĩ Miami nĩkĩ mũtũigire ũũ? Rĩu niĩ ngwenda ũgũtigĩrwo nayo mere atĩrĩ ũka tũgathiĩ rĩu nawe rĩu. Miami Tondũ rĩ. title nĩcio ici rĩu. Hatirĩ kĩgiria gĩa gũtũma twage gũthiĩ Miami rĩu. No menye Miami Versailles open day yao ĩgakorwo ĩhana ũhiki. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ reke ngũrie. Ĩgakorwo ĩhana ũhiki. Na tũgeta nginya cibũ. Ĩĩ, tũgeta nginya cibũ. Ĩĩ. Na Ngai angĩteithia mũthenya ũcio rĩ, nĩ tũgakorwo twĩkĩte ground breaking already ya children's home. Nĩ taguo kũronekana. Koguo kũrĩ ũndũ tũngĩuga tũgathiĩ kũu wĩra ũgĩthiaga na mbere wa children's home. Na tũmere atĩrĩrĩ, Na kũrĩa makenete gũkũ no ariririri. Ari, tauga igaimi biũ. Na tũcoke tũmwĩre kwanja atĩrĩrĩ, Miami gũtirĩ plot ona ĩmwe ĩtigarĩte. Ĩĩ, Miami gũtirĩ ona. Ona. Actually rĩ, Konza ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Global Residence gũtirĩ plot ona ĩmwe. Mĩtĩ ya kids. Gũtirĩ ona ĩmwe. Konza 3 gũtirĩ ona ĩmwe. Miami gũtirĩ plot ona ĩmwe ĩtigarĩte. Na rĩu twĩ gũkũ ũguo mwena wa Texas City na Nyuki, na nĩkuo tũrambia kwendia ndagĩka ĩno. Koguo rĩ, Miami 100%, mburoti ciothe nĩ thiũ. Na rĩu taito nĩcio icio. Nacio title deed rĩ nĩcio icio. No reke ngwĩre, kĩgeranio kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ, nĩ gũkamwo kĩ mũhuko. Ui. Ĩĩ, tondũ gũkũrutĩra taito cikare wabici ĩrĩ ndĩrĩ. Andũ a Ngai. Na rĩtwa rĩaku rĩ. Nĩ wona mwatwĩhokeire indo cianyu mwĩ kũraihu na tũkiuga tũtikamũgũithia. Gũtirĩ kĩgeranio kĩritũ ta kũ maintain kiugo kĩu, kiugo kĩu, tũtikamũgũithia. Tũtikamũgũithia. Gũtirĩ kĩgeranio kĩritũ ta kĩu. Na no jeshi nĩ ĩragũithirio we. Jeshi nĩ ngũithio. Jeshi nĩ yonete, nĩ yagĩte thayũ ihinda inene. No ithuĩ nĩ tugire tũtikamũgũithia jeshi. Tũtikamũgũithia jeshi. Mũthenya ona ũmwe. Atĩ taitũ tũraruta ĩno, tũkaruta ĩno, tũkaruta ĩno, tũkaruta ĩno, tũkaruta ĩno ĩngĩ. Rĩu ndagĩka ĩno ũguo. Na let me tell you, ũkĩheo gĩkombe rĩ, kũrĩ andũ matangĩronire meaning ya gĩkombe. Exactly. Nĩwona delivery. Yes. Kũrĩ andũ a diaspora. Efficient and affordable. Atĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra atũria title deed yakwa rĩ. Mũgũnda nĩ mwatwendeirie, mwagire kũruta nĩkĩ? Title twĩ nacio, na rĩu ona rĩu rĩ, kuma rũciũ rĩ, nĩ mekwambia gũtũmĩrwo mbica ciacio nĩgetha mũndũ amenye rĩu harĩa arĩ. Ta rĩu ona mũndũ ũragũra Texas ĩno tũra launch last Friday rĩ. Yes. No arie kana nĩ tũrutaga title? That's our thing now. No ũrie kĩũria. Ona ũngĩkorwo we ũragũrĩte Miami wĩ customer wa mbere ndũrĩ wagũra kũndũ kũngĩ rĩ. Kũrĩ na customer aingĩ ageni Aingĩ Miami. mũno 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 Mũndũ ũcio mũno warĩ mũno. mũnene mũno. Na actually aingĩ maranyitĩrĩire mana na ngundi. Mone kana rĩrĩ. Tiga ũguo, nĩ he mũndũ ndaririe nake wĩ Gulf. Arĩhagĩrwo nĩ baba wao, atũmagĩra baba wao mbeca nĩgetha arĩhe. O kahinda gathiangu. Ithe akĩmũria atĩrĩ, woiga ũtunyu wanange mbia ciaku. He Kenya. Kenya. Rĩu baba wao rĩ, ngwĩciria no amwĩrire ongerere angĩ nacio. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wona mũndũ agũrĩte ĩmwe ya gũtest atĩ ciauma taitũ agũre ya kerĩ, kamwanya kau nĩ gathiru tondũ rĩrĩ Miami gũtikĩrĩ mburoti ĩmwe ĩtigarĩte. Na ũcio nĩwe Ngai. Thengiũ Jehova nĩ ũndũ wa gũtũma yani tũrage gũconoka mbere ya andũ aya na gũtũhe ũhoti na gũtũma maũndũ marĩa mothe tũrekaga rĩ makinyanĩre. Gũkoragwo na connection kwa maregistrar tondũ wathiĩ Malindi ihenya, wathiĩ Kajiado ihenya, nĩ tondũ registrar acio mararĩ tofauti. Ũmwe nĩ wa Machakos, ũrĩa ũngĩ nĩ wa Malindi, Kilifi, ũrĩa ũngĩ nĩ wa Kajiado. Barothi ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe tu. Hatirĩ na ũhoro wa connection. When you do your things right, maũndũ nĩ mathiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ arĩrĩ, ũngĩkorwo maũndũ marĩa mothe marabatara compliance ciothe nĩ ũrahingia rĩ, hatirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma onayo ũtuĩke delayed. Tondũ ũndiragwo nĩ rĩrĩ, ũgacokia gaka, ũkerwo ĩhĩ, cokia gaka, ũkaneana ũgacokia gaka. Ta rĩu ici taitũ rĩ, ona mũrĩa tũrarĩ gũkũ mũthenya wa Friday twameraga atĩrĩrĩ, ciahota gũka Friday ĩrĩkũ? Tũkĩrwo ĩhĩ he kanyamũ tũgĩcokera, ĩĩ cigoka Tuesday tũgĩcokera, ciraumire mũthenya wa ira. Niĩ ndĩrahoyaga Ngai ngamũria Ngai tũgacoka gũthiĩ kwĩra andũ atĩa ma. No Ngai nĩ mwega ndaneka tũconoke. Na niĩ reke ngwĩre, we ũkiuga wĩ mũkenu rĩ, niĩ nĩ niĩ ndoiga ndĩ mũkenu makĩria. Tondũ ingĩmera ũndũ njage kũhingia, niĩ nĩ niĩ mangĩ blame. Ĩ nĩ we ndũngĩũrio kĩũria. No manjũrie barothi, matingĩkũria nĩ rĩrĩ twĩ nawe. Matingĩkũria, mangĩũria barothi. Nĩkĩo wonaga aingĩ tigana ta rĩu mambiri gũtũma mbia kũrĩa kambuni-inĩ na gũgũtũmĩra rĩ, We nĩ we thikũ cia mbere mũiga baruthi reke tũgũtũmĩre mũndũ ũcio tũtimũĩ. Ĩĩ. Magĩthiĩ ũguo makũmenyerete ũmũthĩ ũyũ rĩ nginya ngĩthiĩ kwendia kũngĩ njũragio mũndũ ũcio nĩ wa Maina. By the way, nĩ ndĩrona na kesi cia mũthemba ũcio mũno wa rĩrĩ mũkendia mũndũ akahũra thimũ akanjĩra ca ũkamera mũndũ ũcio mwene mũgũnda ũcio rĩ nĩ ndĩmũĩ na nĩma mũgũnda ũcio wake rĩ nĩ genuine, nĩ mũndũ ũcio ndĩmwene mũgũnda wake genuine. Ndaugaga nĩ waku ngagũra. By the way, reke ngwĩre nĩ nyendetie mburoti cigana ũna cia project ĩyo yaku indirectly ũtakũmenya mũndũ akahũra na ngamũ encourage. Ona he mũndũ ũmwe wakũhũrĩire ndĩho ndĩmũcuke na ndaigua ũrĩa Maina niĩ ndĩragĩciragia nĩ gwaku ti nĩ ũrendia kũu tondũ ndikwenda na nĩ finally tondũ nĩ wandũmĩire mũndũ ũcio nĩ angũrire mburoti igĩrĩ kũu. Exactly. Na tũtiraria ũhoro wa mbeca nini, mburoti cia mirioni iria mwendagia kũrĩa Konza mwena mũthuri ũcio mwena na Alfred. Rĩu andũ makarĩo nĩ ciaku ĩhĩ tũtikũgũra, ngamera please gũrani tondũ ona korwo no niĩ no ngũre. Rĩu nĩ ngwendetie kũigana atĩ nginya mũndũ aigua kĩndũ ti kĩa Maina akambia kũũria na nĩ genuine. Na nĩ genuine. Na niĩ ngamenya ũndũ ũmwe tondũ nawe nĩ njũĩ ndutaga wĩra mũru rĩ, na niĩ ngamera ũndũ ũmwe mũndũ ũcio ndĩmwona project ĩyo nĩ njega gũrai githĩ matigũrĩte. Yes. Rĩu gĩthikĩrĩrie niĩ nĩ ingĩũrio nĩkĩ niĩ nĩ ndaingĩria live ngĩmeta matanjũĩ ngĩmera mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ ngĩmenderia we nginya magĩkũgũra. Wanyita? Thank you kwĩ Ngai. Ngĩmenderia we nginya magĩkũgũra ũmũthĩ ũrarankwo as the most efficient and reliable in diaspora. Sure. Tũndetĩkĩria gũkwendia na magĩkũgũra na to ũguo nawe ũgĩtĩkĩra kũhingia ũrĩa wani tondũ nĩ ũkũririkana twarĩ na mbara nawe ngĩkwĩra mama ndingĩenda ũkahĩtĩria andũ aya nawe ũkĩnjĩra ndikamahĩtĩria gũtirĩ project ũgetĩkĩra twendie ĩtarĩ na title nĩguo wanjĩrie korwo no ũririkane. I remember. Koguo ũkĩruta title ta ici rĩ niĩ akĩrĩ ndĩrakena because you are even making my work easier. Nĩma nĩma nĩma. Yeah. Koguo tũkĩra andũ title nĩ ciumaga Kenya metĩkie nĩ ciumaga gwĩkwo he yaku ĩtarĩ yoima handũ ndũkoige title itiumaga Kenya. Ciumaga. Atĩ hĩ title cia Machakos rĩ ciĩ thĩna cingĩkauma atĩ Kajiado title nyingĩkauma nĩ ciumaga nĩ ciumaga. Rĩu andũ mambie kũmenya atĩrĩrĩ andũ a UK nĩ igana arĩa magũrĩte Miami andũ a US mũrĩ igana mwambie kũmenyana nĩgetha kũrĩa rĩ tũrĩikaraga na street. Ndũĩ ndĩ kuo. Yes. Pastor Garui ekuo nawe wĩ kuo Reverend Kefas ekuo. Rĩu nĩ ũmenye street yaku rĩ ĩna andũ a mabũrũri marĩkũ. Akorwo nĩ North Carolina tondũ ndĩ na neighbor North Carolina. Yes. Ndĩ neighbor umĩte kũrĩa Frankfurt UK. Yes. Ona rĩu niĩ ndĩrambia kũmenya majirani yakwa. Rĩu koguo ũmenye majirani yaku nĩgetha mũmenye atĩrĩ street yanyu mũkwenda ĩkĩrwo Kamburoi kana mũkwenda ĩhandwo mĩkĩndũ. Wanyita? Kana kaiya bai. But ndũĩ kĩrambĩra ũguo nĩ wĩna title. You now own. Yes. No no feel no own completely. Exactly. Eh. Ona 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 kinya rogiri. No hande kinya kaiya. That is it. Na ngagua. Aca he kaiya maita merĩ. Mũrĩmo gũtirĩ kaiya. He kaiya maita merĩ. Ũngĩhanda kaiya ũtarĩ kanyamũ rĩ, gatambaga ta mũrĩo. No gĩkahanda wĩna kanyamũ rĩ, no ũhana ta ũhingĩte ritho rĩmwe ũguo, tondũ karĩa gako kahana ta kena rura, ũrĩa kanyorokete. Na ũngĩgathiĩ ũrore, no kĩcagi no ũkore kaiya gathiĩte ũguo. Ũcoke ũthiĩ na gũkũ runda ũkore kaiya rĩ, nĩ ta kaigĩrĩirwo kabirũ kahana ũguo. We wĩciragia nĩkĩ? Nĩ kũrĩ kũrĩa kwĩ mbia, njĩkĩrĩa nĩ kahandagĩrwo mbia. Nĩ njenja ũgaikia mbia. Getagwo kaiya. Ona mĩrangi, mĩrangi mĩrangi ĩrĩa ĩhana igwa. He handũ ĩthondekagwo kũna ĩna karũgiri kega mũno, na he kũndũ ĩkũraga ta igwa ũguo. Ĩnjĩtie ũguo. Andũ a UK nĩ mambia kũmenyana, ndona Fidelis, Joyce. Gũkũ. Rĩu rĩ, nĩgetha tũtigagĩtuke rĩ. Koguo tũkĩaria rĩu ũhoro wa Texas City na Nyuki. Welcome to Texas City na Nyuki. Rĩu ũgũre ũtarĩ na wasiwasi ona hanini, ũgũre ũtekũrio na kana nĩ ĩkũma na title tondũ already title nĩ wona ũhoro wĩgiĩ title ndũkanatue kuo rĩngĩ. I think to build it a confidence ona nowadays andũ matiũragia ũhoro wa title kana mũrutaga title. Yes. No harĩa twambĩrĩirie twarĩ na ciũria nyingĩ cia title. Mũno mũno. Tũgĩthiĩ tũrutĩte title ũguo makĩona andũ aya rĩ tũtirabatara kũmoria title tũrabatara tu kũmenya mũgũnda wĩ ha. Barothi, ũtanathiĩ na mbere mũno rĩ, he maũndũ merĩ ngwenda ũclarify. Wa mbere ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũhe andũ aya date. Yes. Ya maya Investors Day a Miami. Date ya Investors Day. Yes. Nĩ Saturday ya mweri around 5. Is it 5? Confirm for me. Ndĩreciria Saturday ya December 5 rĩ, no hakorwo he hega kũringana na gwĩka mathabu. Tondũ nĩ wega o rĩu twĩ mĩtambo-inĩ andũ mamenye. Tondũ tũugĩte tũkaheana mũthenya tũtarĩ na title deed. Na tondũ ci moko, reke tũheane mũthenya kuma ũmũthĩ nĩgetha kuma rũciũ andũ mambie gũtwĩra mekwenda atĩa Nĩ amekwenda tũgathiĩ nao na ithuĩ twambie kwĩbanga rĩu. Oh, yes. Yes, koguo Miami investors, mũthenya wanyu wa gũthiĩ kũrĩa ground. Date 3, 3rd of December 2022. Yes. Nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene wa Investors Day ya Miami. Koguo we ũramenya wĩna mũndũ kenda athiĩ akũrũgamĩrĩre, warie nake tene tondũ December nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ. Warie nake tene, mũbangane nĩgetha mũthenya ũcio ndũkanatigĩrĩrwo. Nĩ mũthenya ũgakorwo wĩ mũnene mũno harĩ ithuĩ. Na ngwĩciria tondũ Miami no ĩkĩrĩ oro hau ũguo na hau ũguo mbere ũguo, nĩ tũgakorwo na kahinda kega mũno nginya nginya ga kũinĩrwo. Ĩĩ, na maũndũ maingĩ mega mũno. Ĩĩ, koguo ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ rĩ, nĩ njũĩ Pastor Ngaruiya arĩ harĩa ndũnya aratwĩrorera. Ĩĩ, no mere ndũkĩmakinyĩrie ngeithi, ũgũtũmĩtwo ngeithi. Ĩĩ, nĩ ũkinyagiria Pastor Ngaruiya. Nũmenye we. Ĩĩ. We nĩwe ũgũtũmĩtwo kana niĩ? Tũtũmirwo nawe. Nĩ mũgeithirio nĩ Pastor Ngaruiya. Ũrenda niĩ herani na niĩ niĩ ũmenye twarie nake second anga cigana oima handũ. Niĩ tũkwarĩtie nake na anjĩra ũrĩa gũthire na mbere, he handũ egũthiaga. Ngwĩciria no ũhoro wa mathomo. Nĩ athomaga by the way. No ũhoro wa mathomo na koguo ona ira tũratũkio nake no harĩ maũndũ mangĩ. Atĩ no menya mũndũ ahota gũtũria atĩ Pastor Ngaruiya athire, athire kũ. Nĩ ngwĩciria he maũndũ mathire ma mbere ma gĩthomo, etwo handũ ha nahi nahi. Koguo rĩu tuingĩre Texas City rĩu. Yes. Good. Rĩu karibu sana Texas City na Nyuki. Itũra rĩhakanĩtio nĩ barabara nene mũno makĩria ĩigana super highway. Tondũ yumĩte haha ĩgathiĩ nginya oro kũu. Kuma rũgiri rũrũ gũthiĩ rũgiri rũrĩa rũngĩ. Ngwĩciria Romeo na tuikete twĩ bara by the way, tuikete bara. By the way, twĩ bara. Twĩ bara tondũ rĩrĩ, ĩkĩambĩtie haha ĩgathiĩ ũguo. Ĩgathiĩ nginya o kũu. Ĩgathiĩ oro kũu ũguo. Yes. Rĩu koguo Barabara ĩno bau no nĩ ya mita cigana? Nĩ ya mita 40. 40 meters. Mita 40 rĩ, tũraria ũhoro wa rĩrĩ, times 3.3 rĩ, tũraria ũhoro wa 120, around 150 feet. Around 150 feet. Haha no ũthondeke barabara inya. 1, 2, 3. Tũgatũmĩte super highway. This is a super highway by the way. Harĩa mbere nĩ wa Jane ho Lapset ira. Lapset. Na Lapset ndĩramwĩra wega mũno na ndĩramũtarĩria tondũ andũ matiroĩ. Nĩ Lamu Port, Southern Sudan, Ethiopian Corridor. Gũkĩramu. Niĩ ndĩ mũndũ mũthomu tiga nĩ kwaga wĩra gwa thirikari rĩ. Niĩ nginya na board kana security niĩ wanyona ũguo. Nĩ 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 maira nĩ maira manyihire. Mangĩrenderio mũgũnda nũ? Oh. Ko wĩ mũthomu. Ĩ wakiri. Tigua igua ũrĩa ndoria ti ko wĩ mũthomu. Ati ah ye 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 ye. Rĩu nĩ gũthũkia ũrathũkia. Ko wĩ thirikari-inĩ ti ko wĩ thirikari-inĩ ĩni. Ngwĩciria kũngĩrwo na mũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, Lapset rĩ, ĩhetũkĩire harĩa ũguo. Na tiga Pastor Ngaruiya atanoka rĩ, hena information ndĩraiguire akĩhea maũndũ maingĩ ma Lapset. Maingĩ mũno na itaroĩ ndĩramaka mũno. Nginya tũkauga tiga nĩ harĩa tũrutaga maira maya tũrutaga tondũ nĩ ma biacara rĩ. Handũ harĩa angĩkorwo he handũ ideal na ũhoro wa wĩigithia rĩ, gwĩte Texas. Na the good thing, kũhingũra Texas ũguo rĩ, mburoti ĩrĩa yarĩgũrirwo ya mbere rĩ, nĩ ya barũthi nĩwe wagũrire. Number Number namba rĩrĩ. Number 8 or 11. Yes. Aha, ĩno. Yes, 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 yes. Ĩno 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 thutha witũ ĩno. Ona ndĩrageria ũrĩa ndĩtongoragia project-inĩ ciothe ngakorwo nĩ niĩ ndĩ haha ũguo thĩinĩ. Haha kĩingĩrĩro-inĩ. Na nĩ wega andũ a Ngai mũrore, nĩ mũrona Texas City ũrĩa ĩhana gũkũ Nanyuki. Texas ũrĩa ĩhana. Ũrĩa ĩhana. Andũ a Texas. Ndĩrona ha mũndũ gũtũtaragĩria ĩpronounce-agwo maitanga matatũ. Rĩu no ndirenda ũhoro wayo. Reke tũmĩte Texas. Rĩu rĩ, thutha witũ nĩ gate. Ĩno ũrona haha ũguo. Na gate ĩyo ĩna nginya kuburi. No watchman tũtarĩ tũrarehe. Gũkũ ndũngĩũka tũingĩrĩte oro ũguo huru. Aca, gũkũ nĩ kũndũ gũgũkorwo kwĩ kũndũ kwĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno. Tondũ no nginya yetwo ĩkĩtwo Texas ama Texas City. No nginya twana Texas City ĩrĩa tũĩ. Yes. Haya, mũgũnda ũyũ twa launchire mũthenya wa Friday nĩguo waitĩrĩ. Ithuĩ twĩtĩkĩtie ũndũire witũ na mũtugo witũ. No nginya twa anoint mũgũnda na nĩkĩo twarĩ na Pastor Ngaruiya mũthenya wa Friday na tũkĩũa anoint. And as we speak ndĩreciria makĩria ma mburoti 30. Around 30 plots nĩ cithiĩte kuma Friday gũkinyĩria rĩu. Mburoti 30 nĩ ithiĩte na tũnona he mũndũ woria thogora before ndĩmũhete thogora reke nyambe ndĩmũtarĩrie tondũ tũigana ũna. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 in size. Na gate ya barabara gũkũ thĩinĩ. Na mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda special mũno tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa andũ a diaspora. Ici nĩ ngatho, nĩ project ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu tũraheirwo kĩa Ndiũ kana andũ othe nĩ moĩ he kĩheo tũraheirwo award Ya Boya. Boya Awards. Brands of the Year Brands Award. of the Year Awards. Kĩheo kĩa gĩa kuga atĩrĩrĩ, Maryland Realtors Limited arĩa nĩ ithuĩ, Yes. nĩ tuonekete twĩ andũ efficient and reliable in diaspora market. Sure. Na ithuĩ tũrona ĩta njĩra ya gũcokia ngatho. Tũrarehe project ĩno na tũramĩta Texas, nĩkĩo igua ndĩ na rĩtwa rĩa Kenya. Koguo nĩ kĩheo gĩa gũcokia ngatho na tũramĩendia 395,000 iria irarĩhwo cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3. 395,000 iria irarĩhwo cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Nĩ tũrakũhe mweke wa kũhold na 70,000 icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na gũtirĩ hidden charges ingĩ kana cirĩ ona ta rĩu andũ aya marutĩrwo title icio ũngĩmũrika he kĩndũ kĩngĩ metirio gũtirĩ. Gũtirĩ ona Ĩĩ, hatirĩ ona hatirĩ kĩndũ tũkametia by the That way. is it. Yes. Ona kĩrĩa makarĩa na kĩrĩa makanyua. Yeah. Koguo rĩ, thogora ũcio nĩ inclusive of title deed 395,000 iria ũrarĩha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3, no wambe hold na 70,000. Koguo ũngĩhota kũhold ona igĩrĩ igĩrĩ ũkũigĩrĩra 140, ithatũ wĩigĩrĩre is it 210? Yes. Yes. Na tareke ndĩmahe kahistory kanini ka Nanyuki. Nanyuki gũkũ nĩkuo map ya reri yorĩire, na gũkũ nĩkuo nĩkĩo gĩtũmaga gwĩtwo mũico wa reri. Ĩĩ, nĩ map yorire. Ngwĩciria athũngũ makinya gũkũ ũguo rĩ, o ikeno-inĩ ciao map ĩgĩka atĩa? Ĩkĩũra. Na Wanjirũ na Wambũi. Ehe. Maikeno-inĩ ciao rĩ. Ĩĩ. Mabu rĩ. Mabu ĩgĩthiĩ. Ũthiũĩkaine no wathire na Ũthiũĩkaine no ũrĩa kũĩkaine atĩrĩrĩ, ndiathire na mbere akinyire kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Wa mbere akorwo kũrĩ kũndũ kwĩ rĩera rĩega rĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, gwĩte Nanyuki. Na ũngĩenda kũmenya ona andũ arĩa maumaga na kũrĩa nja, andũ arĩa tugaga metagwo atĩa, metagwo corporates, arĩa maumaga na kũrĩa mabũrũri ma na nja, kana ona athũngũ arĩa mokire magĩtuĩka settled gũkũ thĩinĩ wa Kenya rĩ, aingĩ ao macetũrĩte gũkũ Nanyuki. Yes. Aingĩ ao mokĩte gũkũ Nanyuki. Wa mbere nĩ ũndũ wa rĩera rĩa kũndũ gũkũ ũguo, na muonere wa kĩrĩma Mount Kenya, tondũ korwo nĩ kwareka riũa kanini ũguo rĩ, Mount Kenya wonaga nginya snow yao harĩa ũguo. Koguo harĩ karũhuho gokaga na karĩera keho kega na kariũa kega. Kũndũ gũkũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũndũ kwaraganu, nĩ kũndũ kwega mũno, na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gwĩ thayũ mũingĩ mũno gũkũ Nanyuki. Ũririkanaga twahĩtũkĩra rĩ, twahĩtũka kambĩ-inĩ ya jeshi ĩrĩa ya US, ũguo gwĩtagwo kwa Johnny. Yes, hau ũguo, na harĩ o kambĩ ĩngĩ ĩrĩ hau ũguo, na harĩ o handũ itaramenya nĩ o gũkũ ndĩragwo kwĩna golf club ĩrĩ within, ndiramenya nĩ ho ũguo. Na haha harĩ mũgũnda. Na opposite witũ rĩ, hena mũgũnda wĩho mũirige wega mũno, na rũgiri rwa thitima. Na rũgiri rwa thitima, na hena bara ĩna thĩinĩ ũguo, na nĩ kũndũ gũkũ, nĩwona kũrĩa? Ũmenya rũgiri rũrĩ na thitima. Kũu nginya kanyau gatingĩingĩra. Kanyau gatingĩingĩra kũu, kangĩringwo. Ĩĩ. Na no tũtũme producer athiĩ ahutie na kara oke atwĩre kana rũrĩ na thitima. Tondũ no tũtũme rũkorwo rũtirĩ na thitima tuge ũguo. Producer no ũguthũke ũhutie na kara ũke ũtwĩre. Ũkonfamu wega. Ũkonfamu kana rũrĩ na Na thitima. kawaya wĩigĩrĩre. Wĩigĩrĩre ũguo. Ũkanyitĩte. Ũmenye kana rũrĩ na thitima. Na rĩu rĩ, nĩ mũgũnda ũroneka nĩ mũgũnda mũthondeke wega mũno. Na gatagatĩ gaitũ naguo rĩ, nĩ wona hena super highway. Ĩrĩa kuma haha gũthiĩ mita 200 ũguo mbere harĩa ũguo rĩ, ĩkahutia kona, ĩrĩa twĩragwo hau nĩho Lapsset. Ĩyo Lamu Port, Southern Sudan, Ethiopian Corridor, ĩhĩtũkĩire. Na tũgĩũka barũthi rĩ, nĩ wĩiguire he mũndũ ũhũrĩire thimũ anjĩra e Lamu. Nĩ ndũiguire? Anjĩra ndĩragwĩtĩra mũgũnda wĩ haha wĩna ndiru mũno. Wĩ hakuhĩ na barabara ya Wĩ Lapsset. hakuhĩ na Lapsset. O ĩno. Nyonire wamba wa ndora, warigwo kaĩ yumĩte kũraihu atĩa. Barabara yumĩte o kũrĩa mwena wa Lamu. Na twĩ haha Lamu nĩwamenya nakũ? Nĩ mabu yorĩire gũkũ ndingĩmenya. Ona yaku nĩ ũrire. Rĩu rĩ, tũgakĩmera atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria ũhoro wa maũndũ macio ndĩrakwĩra gũkũ rĩ, gũkũ nĩguo ũiguaga atĩrĩrĩ, atĩ ona mũndũ oka acetwo gũkũ ũguo, na nĩ arĩ gatege gake. Ũririkane tũgĩũka nĩ nguonirie airstrip harĩa ĩrĩ. Ĩ harĩa Nanyuki airstrip. Ũkaigua mũndũ ena gatege gake, githĩ nĩ airstrip we. Mũndũ ena gatege gake, wakinda ngĩhenania by the way. Mũndũ ena gatege gake. Umaga Nĩtwĩkire excited mũno tondũ ndakuo nĩ ndege. Rĩu tondũ egwa barũthi wa thayũ. Na Maryland ĩ kũu thĩinĩ rĩ, gũkuo nĩ ndege rĩ, ndũkamake no ta gũkuo nĩ Ona mbathi. mbeherie Maryland, ona gwa barũthi tuo kwenyewe. No nginya barũthi we mwenyewe nĩ ũrĩa gwathire. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkuo nĩ ndege wĩ nĩ ta gũkuo nĩ mbathi, koguo nĩ ũgũkuo. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Gũkũ nĩkuo ũiguaga mũndũ oka acetwo na agũra gatee gake na arĩma ũrĩmi ithuĩ no ũrĩithagia mbarathi twakora harĩa mbarathi ũcio nake anga arĩithĩtie mbarathi. Rĩu mbarathi ciarĩithio ciendagio kũ? Nĩciendagio mbarathi ciendagio kũ? Ndĩrenda kũmahe mbica rĩrĩ ya area ya Nanyuki rĩ. No kũu kĩendio mbarathi. Ĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno cirareta ng'ombe kũu. Ĩ ndĩrenda kũmahe mbica rĩrĩ ya Nanyuki ũrĩa gũkoragwo kũhana. Ĩ atĩ maũndũ macio mothe rĩ monekaga gũkũ Nanyuki. Na nĩkĩo ũkuona nginya ta rĩu investor wĩ mwena opposite haha hitũ rĩ, investor wĩ haha opposite rĩ, onake rĩ, githĩ ndũrona mũgũnda wake nĩathondekete wega? Nĩ kuga atĩ onake rĩ, arĩ ona mawoni make na arĩ ona kĩũndũ kĩrĩa etereire. Na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ kwĩna mĩkawa mĩingĩ mũno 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 mũno. Koguo no ũke wake holiday home. Yes. Ona tiga ũguo ĩ, niĩ kĩrĩa kĩramakia atĩrĩrĩ, ĩi mũndũ wagũra buroti thĩinĩ wa Texas City rĩ, bara ĩno gwatuĩka atĩ nĩ ĩratuĩka nĩ arami yothe nĩ yatuĩka super highway ĩhutanie na Lapsset harĩa ũguo rĩ, bara ũreciria gũgathiĩ atĩa? Mũcenjerie kana mũkũrĩre wa handũ haha rĩ, ngwĩciria ũkambata o rĩmwe. Na niĩ it is not a coincidence kũgũra mũgũnda witũ ũkuhanĩrĩirie na mũgũnda wĩ haha, tondũ na gũkorwo atĩ na barabara igana super highway, na gũkorwo Lapsset ĩgereire harĩa rũgongo. Ngwĩciria kĩu nĩ kĩonereria kĩiganu gĩa gũkwĩra atĩ tũraria ũhoro wa ha. Exactly. Nĩ hau tũrarĩrĩria ũhoro waho. Tũrarĩrĩria ũhoro wa handũ hahana bypass, rĩrĩa bypass ĩtarĩ njake. Barathi nyonire gacunjĩ karĩa ndĩraregire gakwa gũkũ. Ĩ ndingĩmwenderia mũgũnda ngaumĩra ũguo, niĩ ndĩraregire kona gĩcunjĩ gĩa harĩa kona-inĩ. Na wĩ mwara tondũ mũno warengirio twauma haha. Ĩ tondũ reke ngwĩre barũthi, twanendia mĩgũnda mĩega mũno. Ĩ no ũyũ rĩ, andũ a Ngai, ona gũkũ nĩ kwega. Yes. Yes. Lucy Dicas athire kũ? Tondũ ndamuona. Wamuona? Mũndũ wĩtagwo Lucy Dicas? Etagwo Dicas kana Delicacy? No uga Delicacy, no nĩ Dicas. Nĩ Dicas? Okay. Nĩ Delicacy. Ndũĩ marĩtwa maya rĩ. Nĩ uga Delicious. Tarĩu rĩrĩ, tarĩrĩ, ũrĩa warĩ na rĩtwa rĩa Boguas. Tũrarĩ nake wabici. Bonjour. Bonjour. Bonjour nĩ arokĩte wabici. Arokĩte nginya wabici by the way. Na nĩ mũtumia mwega reke ngwĩre. Nĩ mũtumia mwega. Haya na tũrarĩ nginya na Kosik. Na Kosik. Esther Kosik. Esther Kosik nake tũrarĩ nake nginya kũrĩa wabici by the way. Ngwĩre gũtũkora hau. Etagwo rĩrĩ. Etagwo Joyce nĩ okĩte, Joyce Ngugi. Joyce Ngugi twarĩ nake. Andũ a Ngai wona mwakinya Kenya rĩ, ũkaga ikwa marĩa na Barũthi wa Thayũ TV mo mũgatũgeithia. Nĩ andũ ega mũno. Ona twarĩ na ũrĩa kwa Pastor Ngaruiya, Alice Buyoya. Na Alice Buyoya twarĩ nake. Boguas rĩ, wamwĩta Bo? Bonjour. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, angĩrwo ahinge arore swimming pool cia Kenya rĩ, angĩhinga ciothe. Ikinyanĩirie ikĩro. Atwererie guo. Ndarigwo atĩrĩrĩ, na nĩguo kana hihi nĩkĩo ũthiaga ũkanyua maĩ ũkauga nĩ marũrũ? Na nĩguo ingĩ tũroraga cihũrĩtwo na mbica ũkarigwo kaĩ gũkũ nĩkĩo ũtarĩ wathiĩ. Nginya ĩnyogondete ũguo. Andũ a Ngai, andũ acio othe mokĩte kwa wabici ya Mariadi, magĩa chance ya gũka rĩ, magoka makoya title deed ciao by the way. Wagĩa chance ya gũka Kenya rĩ, ũka woe title deed yaku. Lucy Dicas aroiga bado niko tũgeithagie ma, no no korwo nĩ ũkĩte Kenya. Oi, tũgeithagia mwana witũ ma. Wamũyũ Rainbag aroria, is it a buy four plots get one free project? Ta macokerie. Of course yes. Wagũra inya o ta mũtugo witũ gũkũ kwĩna Texas City VIP Club. Ngwĩra kaũndũ barũthi, onde kĩrabu kĩu kĩna members. Ĩ ndatigĩte maingĩra na maingĩrire twauma gũkũ. Immediately. Tũtakinyĩte Nanyuki town. Maingĩrire immediately tũtakinyĩte Nanyuki town. Kĩrabu kĩu kĩarĩ na andũ marĩ thĩinĩ by the way. No nao rĩ, nĩ ndacokire kũmenya maingĩrire mabuku-inĩ ihenya ihenya makĩguna makĩmenya gũkũ nĩ kũ na kĩ. Ithuĩ no nĩ he mũndũ wa South Africa. Ĩ he mũndũ wandũmĩire mabu. Nginya haha tũikarĩte thĩ. Ithuĩ ndũkuona? Na nĩ Ezekiel. Ezekiel. Yule rafiki wakwa South Africa. Kacokire. Yes. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, wona tondũ kwĩragwo information is power. Wona wamenya kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo haha rĩ, ũgeka kaũndũ ka naihenya. Na project ĩno ti nene mũno, koguo no ndagĩka thĩ ũguo twaringa ngengere. Buroti ici nĩ cia 50 by 100. Tũraciendia thogora wa 395,000. Yes. Ũkaiga deposit ya ciringi ngiri 70. Rĩu gĩke wega ĩ, woe namba ya barũthi ya 0798 008 008. Ĩna 98? 98 0008. Yes, kana yakwa ya 0720 203 721. Ũnjĩtie mapu kana wĩtie barũthi. No andũ a Ngai, nĩ mũgũthiĩte kũndũ tũtũrĩte taitũ rĩu. Nĩ mauga tũneanĩte taitũ kũndũ guothe barothi ona gũkũ no tũgũciruta. Good. Rĩu rĩ, he mũndũ ũkũrĩtie, Lucy Dicas ĩkũrĩtie atĩrĩrĩ, ĩrarĩhwo na mĩeri igana. Kũndũ gũkũ tũrendia cash 395,000 payable in 3 months. No no nginya wambe hold na 70,000 icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Koguo no ũke inbox thaa ici na tũiga kwĩna Texas City VIP Club, koguo no ũrĩhe, I mean, no ũgũre broti inya ũheo broti ĩngĩ ĩmwe. Ĩ barothi nĩ ũĩ hihi ũhetwo broti ĩmwe tuga ũraheo mbeca cigana? Ũraheo mbeca cikĩrĩte kuota mirioni ona cierekeire hakuhĩ gũtuĩka nuthu mirioni. Ndakwĩra. Tondũ ũkĩheo broti ĩmwe ũhetwo 300 nĩ to ũhetwo 400,000. Ndakwĩra. Ũragũra broti inya ũkahana ta waheo 400,000. Na reke ngwĩre barothi, ona kũheana broti ng'ima rĩ, reke ngwĩre no Ngai. Tondũ to hahũthũ. To hahũthũ. No no. Na niĩ ngwĩre ona kũgũra broti inya rĩ, to hahũthũ mũndũ ũcio nĩ aradeserve gũtugwo. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ nĩ ma. Evike. Ĩĩ nĩ ma. No na nginya we mwe no ũradeserve gũtugwo. Ĩĩ. All right. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũtugwo tofauti tofauti. Ĩĩ. Very good. Yes. That's so nice. Koguo rĩ, thank you mũno. Ndĩrenda mũndũ rĩu ũke inbox nĩgetha tũgũikĩrie mabu. Ũka inbox ya 0798008008 ĩyo nĩ yakwa, kana ya Mr. Maina 0720203721 nĩgetha ũikĩrio mabu na ũcagũre immediately na kamũgũnda gaka kaigananĩte wega na ke handũ hamwe. Ke handũ hamwe gacoka kaiganana wega, nĩ kairigĩtwo, gacoka gagĩkĩrwo gate na ĩna kuburi, na nĩ wakĩigua barabara ĩrĩa ĩhana nĩ kĩrathi gĩa super highway. Super highway. Yumĩte haha ĩgathiĩ nginya oro kũu. Yes. Good. Nĩngwĩciria namba mwĩ nacio hau, gũka inbox rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo rĩu tũgĩcira kahora na hiyo itakuwa mzuri. Aya, naona Joyce Ngũi nĩaratũthikĩrĩria na arauga atĩrĩ, thanks for lunch. Nikiwa Jamhuri, Director Maina, God bless you. By the way, ona nĩ ingĩagũrire nĩ harĩa atokire. No rũgithĩ rwakĩmũteithirie na gũkĩ? Ĩĩ, no no igua rĩu ũkĩti wakwa. Oh. Ah, good, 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 good. Koguo rĩ. Koguo mũndũ ũkwenda broti ya Texas City na Nyuki. Ũkũingĩra inbox ya barothi ya 0798 008 008 kana yakwa 0720 203 Na nĩ wega njarĩrie rĩrĩ. 721. Yes. Andũ aya magũrĩte Konza na taito ciothe cia Konza 1 2 na 3 nĩ iroimire rĩ. Mũndũ wothe ũgũrĩte Miami rĩ, ndakorwo akĩheo nginya first priority gũkũ. Yes. Rĩu mũndũ ũgũrĩte Miami rĩ, netereire ne taito nĩgetha igithie na ithuĩ rĩ. Twakĩmwero kamu rĩu, rĩu etakĩrĩ na wasiwasi akĩigithia na ithuĩ. By the way barothi rĩ, mũndũ ũrarĩ na nganja ona hanini rĩ, ithiti athira. Yes. Bas. Ũhoro ũkĩrĩ mwega ũcio. Yes. He. Good. Texas City. Nona gũkũ? Kwĩna andũ mĩtũrĩre yao ĩgacenjeria gũkũ completely. Sure. Completely. Ĩĩ, ũrĩa ũronire rĩrĩ, nonire Eastern Bypass nĩ ĩratuĩkire dual carriage. Hatũraga hatarĩ bara, heragwo nĩ akagĩa barabara. Ndĩrathiĩte kũria nduka na hau ĩ, kũrĩria my friend ĩ. We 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 itirahutĩka. Itingĩhutĩka. Ndĩrarigwo nduka 1,150 rent. Ĩĩ. Ta thikĩrĩria barothi. Ndamwĩra ambecirie gaka nĩenda kũiga nduka. Ona nĩ ũrarĩhio raithi. Ta thikĩrĩria. Mĩaka kĩndũ 20 mĩthiru rĩ, Eastern Bypass yanga ndĩarĩ ho. Ĩĩ. Ĩkĩamba ĩgĩũka ĩgĩthondekwo ĩ bypass ya kĩrĩa ya two way. Nĩguo? Rĩu ndagĩka ĩno tũraria rĩ, rĩu ĩthondeketwo ya mwena ũyũ na mwena ũyũ, ĩyo nĩyo ĩtagwo one way. Dual carriage mĩena yerĩ. Ta njĩra mũndũ agũre kaburoti gake kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo nĩ gũkagĩa rami rĩ. Rĩu ndagĩka ĩno ĩyo nĩ nduka ũrakomborithio 150. Ĩkorwo nĩ kĩwanja ũrathiĩ kũgũra. He mũndũ anjĩraga 40 by 80 ĩ hau ĩrendio. Arakanjĩtagĩra atĩrĩ, Maina, mũthuri haha wĩna gathĩna anga enda maũndũ ĩ. Nena buroti ĩrĩa ndũke ũgũre ĩhana atĩa 40 by 80 mbia cigana? Mirioni 3. 40 by 80. 6 million. Atĩ na nĩ deal. Agũtĩra na deal. Noguo nĩguo gũgũthiĩ thĩinĩ wa project ya Texas. Yes. Rĩu koguo rĩ, queen ya Kĩnangobu yakorwo yoka. Githĩ mũno queen ya Kĩnangobu, na arĩa angĩ othe maratwĩrorera. Koguo na nĩ wega tũmũcokerie ngatho investors aitũ. Kĩrĩa kĩratũma Mr. Maina ahĩke kũruta taito ici nĩ tondũ nĩ mũtuonetie wendo. Yani mũigithirie na ithuĩ from nowhere. Mũtiatũĩ, tũtirĩ na marĩtwa manene, ti kuga atĩ kambuni itũ nĩ yũĩkaine mũno marirandi, but wa mbere gũtũma tũtugwo na gĩkombe gĩa gũkorwo twĩ reliable and efficient diaspora. Na tũtiambirie kwenderia andũ a diaspora tene. O kwĩhokeka tu nĩkuo gũtũmĩte tũkinye hau. Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ gũtwĩtĩkia, gũtwĩhoka nginya tũkahota gũkinya kĩrathi kĩu. Tũkamũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria, na ithuĩ tũcokere o rĩngĩ tũtikamũgũithia. Ori ori. Yes. Koguo ũkĩigithia na ithuĩ, be assured atĩ ndũkaga taito. Na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe niĩ ngwĩciria kũrarĩ mũkenu nĩ ũndũ wa taito kwanja cia Miami. I'm so happy. Yani ndĩraigua rĩu ngũmenya nginya yakwa ĩho. Ĩĩ, ona yaku ĩrĩ oho. Nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu ũguo rĩ, ũrĩa njiguaga niĩ ndanyita document ĩyo rĩ. Yes. Imagine ona ũmũthĩ we wagũrĩte Miami, rara wĩ mũkenu. Prove wrong andũ arĩa makwĩraga we ndũngĩigithia, arĩa makwĩraga we no gũtunywo tunyagwo, mere aca. Ya By the Miami way, rĩ, ĩratumire. this is a good testimony. Ĩni. Tondũ nĩ njũĩ ndanaria na andũ aingĩ na makahe testimony cia rĩrĩ atĩ ũrĩa mũndũ areragwo ĩ ndũngĩgũra anga kũhana atĩa, ona ũgatũmĩra andũ anyu mbeca moke marĩhe kana ũkamera magakwĩra ai nĩ watunywo. Ĩĩ. Nĩ kamwanya kega mũno ga kũmera atĩrĩrĩ, Yes. Nona kũrĩa ndakwĩraga ndĩragũra, kana kũrĩa nona kũrĩa ndagũrire, Ĩĩ. ta maga taitũ nĩ iraumire ma. Ĩĩ, taitũ nĩ iraumire. Ĩĩ. Nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, ti kũndũ guothe gũtunyanagwo, Ĩĩ. nĩ kwĩna andũ matigarĩte ega. Wow. Yes. Good. Rĩu koguo thank you mũno makĩria na mũgĩe na mahinda mega. Ithuĩ tũkorwo ti rundi hehu. Niĩ wega kũmenya atĩ ndiramĩigua rĩu. Ona kũrĩ ũgwathi mũno ingĩ. Nĩ wega ũkaria haku. Mama kwanza nĩwe ndereba witũ. Ĩĩ, warie haku ũng'ũng'ũtirwo nĩ heho. Niĩ ndĩ sawa. Niĩ ngandĩte guoko no ngĩnjĩra nyĩrĩge kĩrũri gĩkĩ gĩothe. Ndiũĩ kana process ya kũrutĩra gloves cia moko akarĩtie. Rĩu koguo mũkĩrathimwo mũno makĩria. Wa mbere nĩ gũtwĩhoka, gũtwĩhokera mbeca cianyu. Kwanja rĩu niĩ ingiuga njuge atĩa? I mean, namba yanyu andũ aingĩ mũno nĩ niĩ matũmagĩra mbeca. Ĩĩ. Rĩu koguo niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu mũno makĩria, na niĩ nĩ muona ndinamũgũithia. Tondũ nani ndiendaga kũ make any error or any mistake nĩ ũndũ wa tamaa. Niĩ akorwo he mũndũ Ngai aimire tamaa nĩ niĩ, tondũ nĩ nyendaga gũkorwo ngĩmenya atĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrakũnengera nĩ kĩndũ genuine na nĩ kĩndũ ndĩramenya kĩho. Ndigakwĩrĩra kĩndũ gĩtarĩ na taito tondũ ndingĩenda gũgũteithia mbaũ. Tondũ nĩ njũĩ mbeca icio ũciethaga na thĩna mũingĩ mũno makĩria, koguo ndingĩenda mbeca ciaku ciũrĩre. Mũrĩ gũtwo Queen ya Kĩnangobu nĩ njũĩ Mr. Maina nĩ no tũrathiĩ na mbere na gwetha mũgũnda kũrĩa Juja, na ica ikuhĩ nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana, no tũramwĩciria andũ arĩa mendaga kũrĩa Juja. Na inyuĩ andũ arĩa mwĩ gũkũ Kenya mwĩna andũ anyu me kũrĩa mwena wa diaspora handũ hothe rĩ, Ĩĩ. tafadhali mũgatigaga kũmatwara mahenya mũno, mũkamaheaga kamwanya kanini makahota kũhuhia na nĩgetha makahota kũ-invest. Exactly. Rĩmwe nĩ mũmateng'eragia mũno inyuĩ mwĩ gũkũ, Ĩĩ. nginya makamaka mũno makaruga Ngai. Koguo mũmatware oro kahora oro ũguo, andũ acio mathiĩte gwetha, methe, ma-invest gũkũ ũguo, nĩ tondũ na rĩngĩ mĩtũrĩre yao no magacoka macoke kũndũ kũrĩkũ. Mũkamatwaraga o kahora, o kahora tu. Ĩĩ. Good. Thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Namba cia thimũ rĩu ũka inbox rĩu tũgũikĩria mabu kahora, ũcagũre na nĩgetha ũkorwo wĩ mũmemba thĩinĩ wa Texas City na Nyuki. No tũrehere arata aku, mera nĩ nyonete andũ ehokeku maraheana title deed, kũndũ ũtangĩigithia wĩna stress, kũndũ ũtangĩigithia ũkĩgĩa na wasiwasi atĩ title ndĩkuma, rĩu tũrehere nĩgetha tũmũnengere title deed. Ndĩrakenio nĩ Regina David tũ nake ũmenye nĩ aheirwo gaburoti kũrĩa Miami. Yes, Koguo yes, title yes, yake yes. ĩha? By the way, title ya Regina David ĩrĩ o ha? Yeah. Ĩrĩ oro haha. Kanya arakĩigua wega. Koguo kĩu nĩ kĩheo twaheire andũ a diaspora Yeah. kũgerera Regina David. Yes. Na nĩ mũcirika witũ na gũtirĩ live stream ũkamwaga. Aca. Ndirĩ ndaingĩra online Regina David akaga. Nĩkĩo twamũtugire. So may God bless you so much. Njoke ndirikanie andũ othe a Miami tũiga mũthenya wanyu wa Investors Day wa gũka kwĩyonera na kũheo taito nĩ mweri 3 Dithemba. Rĩu mũgerere kũu wabici nĩgetha mũheane details cia arĩa mũkenda mathiĩ tũmatware meyonere, na nĩnjũĩ nĩ gũkarĩo kanyamũ. Ĩĩ, gũtikaga kũrĩo kanyamũ. Ĩĩ, na no twethere ndegwa we. Okay. Ndegwa ndungu we. Hau wendete kũrĩa ma. Atiriri, nũ ũthũire? Kũrĩa, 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 Ũtonga nĩ kũrĩa, matigari kũrĩa, ma nda. Kũrĩa, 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 kũrĩa. Ũtonga nĩ matigari ma nda. Tũkarĩa. Wambe ũrĩe ũhũne, uge Ĩĩ, no nĩ mĩatĩrĩ, mũtongu. ona gĩtheri no irio. Koguo kĩrĩa gĩkarĩo nĩkĩo tũkarĩ, tũkarĩa. Tondũ ndona werekeire kũnjĩra atĩrĩrĩ tũkarĩa pizza. Hau nĩho ndona werekeire rĩu kuga rĩu. Ai, niĩ no ndĩmĩrĩe taito ciĩ nyumu. Ĩĩ, ciĩ nyumu rĩ. Ĩĩ. Ah, no tũrĩe. So thank you so much. Uka Yes. inbox request 0798008008, 0798008008 kana 0720203725. Iyo ni ya Mr. 21. 21. 721. O 0720203721. Iyo ni ya Mr. Maina. Uka inbox wikirie mabu na wikirio mabu ucagure, na wacagura ri Ũrie ũrĩa kũrĩa ũgũtũma mbeca, ũrie namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma mbeca nĩgetha ndũgatũme icoke. Yes. Hold na ngiri 70 icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Ĩĩ nĩ muona ithuĩ tũtiramũcerithĩria taito, koguo nawe ũratĩ tũbeca tũtigarĩte twa Miami kana kũrĩa Konza 3 rĩ, ndũkĩrĩkie gũtũma nĩgetha ũhoro Rĩu nona ũguo twamera atĩ buroti tũrendia na ona waiga deposit ya ngiri 70 balance ũrĩhe na mĩeri 3. Ĩĩ. No ka mĩeri 3 ĩgĩthira rĩ, taitũ nĩ cia gũkũ nacio rĩ ici. Wakorwo twĩ nacio. Yes. Ĩĩ. Tũkĩambĩrĩria bũrũri nĩ ugire ndauga Ngai ndakũhoya ũtũrũgamĩrie mbura. Nĩguo. Na rĩu Ngai ndakũhoya. Na ndatheka. Rĩu one ngiura. Mwathani. Na ndatheka, ndahũthia ihoya rĩu. Ndahũthia ihoya rĩu. Ĩĩ. Na rĩu ndahoya Ngai one ngiura. Mwathani nĩ twacokia ngatho. Koguo Ĩĩ. ndũrarĩrĩra arĩa angĩ me handũ metereire ona ndĩkaura. Mbura nĩ kĩrathimo. Ĩĩ. Ũgĩra mahinda mega eroreri. Mbura nĩ ĩrekwo Gũkũ nĩ ĩrekwo gũtirĩ yure. mũrĩranĩro. Mbura nĩ ĩrekwo yure tondũ mbura nĩ kĩrathimo. No Ngai nĩekwenda nĩekwenda tũkinye ndũmĩrĩri ĩno. Ũguo nĩ mũndũ arĩragĩra hake. Ithuĩ tũrakinya nyuma na ngambuti. Nyuma na ngambuti. Ĩĩ. Mũkĩgĩe na mahinda mega andũ a Ngai, mbarikiwe sana, nĩ tũmwendete mũno makĩria. Na tũ gũkũ nĩ thinacara na 27 ndĩrona gũtukaga tene na nyuki. Ngwĩciria nĩ na nyuki no na mwana wa nake rĩu riũa rĩthiaga na rũgongo, rĩu gũkũ nĩguo kwambagia gũtuka. Barothi nĩ hau gĩthomo kĩu nĩ gũgũbundithia kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe gwatuka tene na rĩmwe gwatuka nĩ he mũndũ anjĩrĩte US thaa 9 atĩ nĩ ũtukũ. Icio ciiki hau tondũ ata kũragĩa na manyũnyũ. Ũtanagĩa na rĩ Ĩĩ. gaka gaka kaba ithuĩ turĩrwo. Ĩĩ, no ta ithuĩ tikaurĩrwo. Rĩu Patience arangenia tondũ nĩ aemwo nĩ gũkĩra. Rĩu nĩ arona mbura nĩ ĩroura, akarigwo atĩ ngwĩka atĩa. Mbura nĩ kĩrathimo reke. Rĩu egũtigĩtie rĩu kũinamĩrĩra nĩgetha acige ũũ. Ĩni. Mbura nĩ kĩrathimo. Nĩ yure. Haya, good. Thank you so much. God bless you so much. Texas City na Nyuki tuigithie nigetha ona kuo tukihike maundu maya ma title deed na mbarikiwe sana 395 kuri cash iria irarihwo na mĩeri 3 na hold na 70,000. Thank you so much and God bless you. Amen.